na muthenya nĩrĩo heagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na hinya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Warĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ, igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Amen, amen. Ngai twakwambararia muno na twagũtĩa na twagũkumia nĩ tondũ wa tha ciaku, ona nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai. Nĩ twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ twakũria wĩtĩkĩre gũtũthereria kĩgongona gĩkĩ na thakame ĩrĩa ĩraitĩra mũtharaba igũrũ. Jesu mũthamaki wa thamaki, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũthamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhotani waku, ona nĩ thengio nĩ tondũ wa riri waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge gũkorwo tũrĩ ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwainĩ, watwĩhokera gũkorwo Ngai kĩgongona kĩa ma twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Watwĩhokera ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũtwendete, watwĩhokera ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Watwĩhokera ũtungata ũyũ Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku na wĩ mũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ mũthenya ũyũ watũhe tũkorwo tũgĩkwambararia na tũgĩkwĩra wĩ Ngai, tũgĩgwĩta Ngai witũ, ona tũgĩgwĩta mũhotani, tũgĩgwĩta mũtui cira na kĩhoto, na tũgĩkwĩra wĩ Ngai wĩ igũrũ rĩa ngai cia mĩthemba yothe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ wega nĩ tondũ wa gũtwĩhokera platform ĩno, ndamĩtheria na ndamĩnengera na moko-inĩ maku, nĩgetha ĩtuĩke platform ya gũkũhoyagĩra, ya gũgũtungatagĩra, na ĩtungatagĩrwo Ngai ũyũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũtarĩ hitho, Ngai ũtarĩ rũmena, Ngai ũtarĩ njuukũ, Ngai ũtarĩ mũthutũkanio wa iruka, Ngai mũnene na Ngai mũigua-tha na Ngai mwene thayũ. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ wega we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ wega we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Tũkĩambĩrĩria ndagĩka ino na ithaa rĩrĩ Mwathani ambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Nĩ tuiga wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki, nĩ tuiga nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhotani. Nĩ thengio nĩ tondũ wa ũnene waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa thayũ waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa hinya waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, arĩa tũrĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya na arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa nanja. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ andũ othe me guoko-inĩ gwaku, na tondũ thĩ ĩno nĩ yaku Mwathani na nĩwe wamĩũmbire, nĩwe woigire nĩ kũgĩe. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩkuo tũrĩ tũgĩkwambararia na tũkiuga wĩ mũtheru. O gũkũ tũrĩ nĩkuo athamaki a thĩ na anene a thĩ makũnyararagĩra, ona no makũneanire moko-inĩ magĩkwamba mũtharaba igũrũ, no makũrutire thĩ ĩno Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ na magĩciria nĩ marĩkia wĩra. Ona rĩu matirĩ matigithĩria kuma kiugo gĩkĩ gĩaku thutha, matirĩ matigithĩria gũkĩnyarara, ona rĩu no makĩnyararaga. No nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ we ndũrĩ wahotwo na ndũrĩ watorio nĩ ũndũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũthamaki wa thamaki. Twĩ thĩ ĩno itonga na nene na thĩni amwe matendaga kũigua kiugo gĩaku. Twĩ thĩ ĩno iyũrĩtwo nĩ ahoi mĩhianano na andũ arĩa manyũrũragia wĩra waku. No nĩ twagũtĩĩa hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra ithuĩ nĩkuo tũrĩ, no nĩ rĩtwa rĩaku tũkwambararia. Nĩkuo tũrĩ, no nĩ rĩtwa rĩaku tũkũgocithia. Nĩkuo tũrĩ, no nĩ rĩtwa rĩaku tũgũtĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
na tondu ni uri tha tuiguirire tha no tuhotanire uru wothe mwathani turuirire bara ciothe ni tondu ni uri hinya no tuhithe handu tutangikinyirika ni andu aria metuaga ariu na aria ithe witu na tio aria mokaga no hinga muingi magitukuhiriria na magitucaria aria mokaga marite mitego miingi makienda guturunda nigetha matutambure tutigithukanie nao ni tondu ni uri hinya na ni uri tha tigithukanie andu aya na mogwati mothe mwathani na mitino yothe Ngai kigongona kia matuini tweyohithanitie na thamaki waku ni tondu ndutoragio ni thamaki wa thi na ni tuwendete na ni tuutite na nikio turoigwa wi muthamaki wa thamaki wewe muthinjiri wa thinjiri ritwa riaku rirotugira tukiambiriria tungata wa muthenya wa umuthi ambaniriria na ithui tuiga moko-ini maku Ngai twetereirio tuhuthire ta kindu giaku kia wira kiria tukuoha ohora kiria tugutheria theria muthamaki wa thamaki kiria tukuhoera na tuge ni kiahona ritwa riaku rirotugira muno ni wega Ngai kigongona kia matuini ni wega Ngai kigongona gio thingu no theru wi mwihokeku na wi muthingu na wi mutugi maundu-ini mothe na ni wega ine no tugi wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen. Bwana leo rwimbo Nyagetara theru niguo mahuruke namo maithori mao matuike gikeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa ndĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gikeno niyo tugatura koguo gutire kĩeha gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Warikia kuhotana mugambo wa coro niukahuo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ igakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova hĩndĩ ĩyo gatũrũme nĩakoneka rũngiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru mahotane mbara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nyagetara theru niguo mahuruke namo maithori mao matuike gikeno ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha nao arĩa marutire mawĩra matũhũ ũrĩa ndĩngĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai na ituĩro rĩa kĩoto marorio mwaki-inĩ. Njeru ya gikeno niyo tugatura koguo gutire kĩeha gutire maithori tukainagira Jesu munene wa thayu muthigari uria mwega ni uria uruagira uthamaki na inyo tuko na muthenya niwe uheagwo thũmbĩ arĩkia kuhotana. Mwathani arogocwo muno muthigari uria mwega ni uria urwagira uthamaki uria ari thiini waguo utuku na muthenya
na niwe heagwo thumbi riria arikia kuhotana. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega hwaini wa muthenya wa umuthi, wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai witu. Nie na ni ndiho na ndina thayo na ni ndatinda na gikeno kia Ngai na ni ndatinda menyereirwo muno muno ni Ngai na ndatinda genetio ni ithe wa muoyo. We nawe watinda atia kuria watinda? Ni njui ni watinda na thayo, nawe ni uraire na gikeno, ni uraire na thayo wa Ngai na ni warahuritwo ni Ngai. Twi hamwe nawe thiini wa kigongona gia Theophilus TV, murata wa Ngai, utungata-ini utuhetwo ni Ngai nawe wa mahoya ma Hwaini. Na cokeria Ngai ngatho ni aguthurite no gakorwo uri umwe wa gukorwo uri utungata-ini uyu, na agakuhe handu na agakwihokera nginya ndagika, agakwihokera nginya second, nginya ona ithaa ria kumuthikiriria na kumwambararia na kuga Jesu ni mwathani. Ngai akurathime muno muno, onawe ni gwitikira gwathika na gukorwo wiho nigetha utungate Ngai uyu. Guthikiriria Ngai na gweterera kiugo kia Ngai ucio ni utungata. No andu aingi mationaga tari utungata, tondu riria urathikiriria kiugo kia Ngai no ga concentrate, ndwenda gonda urakugia, ucio ni utungata, tondu meciria maku no makorwo matahitwo magathie kundu kungi. Ni tukoretwo no rutani wa mithemba mingi, na ni tukoretwo Ngai athoranite hamwe na ithuĩ, na ni tukoretwo tugithoma uhoro wa ibuku ria Danieli na kuguririo. Na we utari wanyitanira hamwe na ithuĩ, o hari uri uigue uiganire ni tondu wa mwathani na wi kigongona-ini kiria Ngai witu aguthurire mahinda maya turi thino, na athamaki ayo ni mekuinainio ni mwene hinya. Thino ni kuinainio ni mwene hinya tondu ni kararitie mweneyo. Mwathani arogocwo. Athamaki na thini na ciana cia Ngai aria mekugarurukira uthamaki wa Ngai ni megutigithukanio no thamaki uria uri kuo, ni megutigithukanio na mathina maria mari kuo, ni megutigithukanio na uru uria uri kuo, aria mekwihoka Ngai na aria mekurungiriria njira cia Ngai. Mwathani arogocwo muno. Nawe uri umwe uthuritwo wa gukorwo urungiriirie njira cia Ngai, wa gukorwo urugamite mwanya-ini, na tareke nguhe thiri ingi, ndukone ta wi hau urugame ithenya-ini riaku wi wiki. Tetikira kurugama ithenya-ini nginya ria muthuri ucio waku kugiaga ni njohi, nginya ria mutumia ucio waku kugiaga ni njohi, nginya ria mwanake ucio waku na muiritu ucio waku. Tarugama ithenya-ini ria family yaku, wire Ngai aya niwo waheire na ndugamite ithenya-ini riao thiini wa ritwa ria Jesu. Rugama ithenya-ini ria family yaku, urugame ithenya-ini ria andu aria makwigie, tondu Loti eruimie ethare ri ithe ndetharire hamwe na athoni yake na arata, na mandiko maiga mahonokirio maria andu 8 bururi mugima gukiaga mundu ungi muthingu, andu 8. Ona ciana na tikuga mari complete, amwe mahonokirio ni tondu ni megiritanitie na Nuhu na mundu gwitwo Nuhu. Ndirari uhoro wa Nuhu kana Sodom, ngwenda kwari uhoro wa Loti. Ni ndukanirie ni tondu nguthomete maundu macio mothe ngigeria kumabanga uria ndirenda twirute. Gatagati-ini ka riria Sodom na Gomora yaninagwo, Loti eroimie ethare ni kuri megiritanitie na Loti, tondu Loti nake egiritanitie na Ibrahimu. Uthingu wa Ibrahimu ni wacangiire handu haraihu muno Loti gukorwo agitharwo kuma kuria itura ria Sodomu. Nerwo orira gatura karia kari kanini getagwo Zoari, orira kuo andu aria mahonokirio nake othe mathire kuu. Mwathani arogocwo. Na akiroimie ethare hamwe na athoni na arata, makiuma na magithara, na Ngai witu akimahonokia na akimahotanira. Mundu gwitwo Nuhu ni erirwo ingire thabina, na maingirire mari andu 8, na maingira mara andu aya 8 ni aria maiguire Nuhu makirumirira kiugo kia Ngai kiria kiumaga kanua-ini ka Nuhu. Ngai akimahonokia na Ngai ndericukirwo tondu Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai ucio wari kuo niwe wi kuo na niwe ugutura na ndacenjagia ona kana akagaruruka. Mwathani arogocwo. Uguo niwe urugame ithenya-ini nginya ria mutumia waku, muthuri waku, ciana ciaku, arata aku, athoni aku, niwe urugame ithenya-ini riao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Na Ngai witu ni mwihokeku maundu-ini mothe, na ni turi no rutani wiho wa ibuku ria Danieli na kuguririo.
na nituthomete wega na tugathoma na wambiriirie haraihu muno ni wambiriirie haraihu tondu nituthomete uhoro wa Esteri tugathoma uhoro wa Estainya tugoka uguo tugathoma Danieli tugoka uguo tukaingira thiini wa kuguurerio tukaingira thiini wa Nehemia tugathoma reference ya Danieli 7 na tugathie muno na he haria twatigereire ariu na ithe witu na tutanambiririo tungata uyu ri ni wega guthagathaga kigongona na ni wega kuhaririria tondu twaikara thi ni twaikara thi twambiririo rutani ni twambiririo rutani na Ngai witu ni mwihokeku muno maundu-ini mothe na tutiambiriirie no ni tukuingira kuo ihinda riria riathiriirio ria kinya na tondu ndiramenya urutani ni ukuneneha muno na ni ukwarama muno Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira na ni turathie na mbere tukigeragia gwiciria uria tungibanga programs ici uguo kuri kaundu kangicenjia kanini na kuri kaundu kangiongererwo kanini uguo maundu maria mangicenjia matikae gukumakia maundu maria mangicenjia matikae gukuhahura wicirie hihi tari hindi gwathuka muno ni hindi kwagirite muno na ni hindi gukorwo na rutani muingi muno uguo Ngai witu ni egututeithia na Ngai witu ni egutuhotanira na bata witu ni kuhunjia kiugo kia Ngai na gukinyia ndumiriri uria etarie mirino wonaga twinayo ni koragwo i miritu na ringi ni kinyaga handu ikaigua ona ni renda kunoga ni renda kuhuruka nao no irenda kuruta wira tondu no irenda kuria na no irenda kunyua na mwire ni kuringiririo uringagiririo nginya no thamaki-ini wa Ngai mwire ni kuringiririo uringagiririo no Ngai witu ni egututeithia na ni egutuhotanira muthenya wa ira no nyende undirikanie atiriri turathomire ibuku ririku muthenya wa ira turathomire maandiko mariku na mariku to turathomire maandiko maita maigana maita matatu turathomire kiugo kia Ngai ira na turathoma wega nie hamwe nawe na turatwarana wega na nindiramenya atiriri Ngai witu ni atuhotanira ni ekita maundu manene ukinyandikira hau maandiko maria turathomire muthenya wa ira ndirenda uingire na nie thiini wa ibuku ria Efeso 4 kwambiriria kamuraini ka mbere ni maandiko tuthomete muno na ni maandiko tuwi uhoro wa muno ni maandiko mahunjitio muno no ndiretikia Ngai witu ni mwihokeku tukiguria Efeso tuheo rwimbo nigetha tuthikiririe rwimbo na nigetha tuingire thiini wa ibuku ria Efeso 4 ukindirikanagia ukinyandikagira ira turathomire mabuku maigana na turathomire ibuku ririku na ririku tutigake gukiruta wira waiguira uhoro haha ugakorwo imirako taguo na kuri matararirikana na kuri me kiri-ini kiao muno ngoro-ini ciao muno na makaigua muno na makanyita muno na kuri mandikite riu ni kurora mararora tondu andu ni merutaniirie muno guthikiriria kiugo kia Ngai tuheo rwimbo nigetha ngore wa humburia Efeso 4 Madani gwathadika hoto Ndiga marugenda-ini Ndirwang'aragu na nyota Mwathani nduthaitithagia na thina na magerio Mwathani wakwe mbere Igacoka gwa Saitani Njĩrĩgĩrĩire muoyo tothe o hamwe na ciari akwa inegerete mukuri anjike uria kwenda roho wakwa mwaririria ndukandige ndi thina nigukorwo ndio muthini o ngoro yakwa thiini Ngenaga muno muno Nikujiuria uragacwo urokugio Ndeire ikwendete mwana kia Jesu witu
menye Tondo timuru adamwa Igagia siraniro Saitaniaro to Osuka nyoreido Nigetha tuthiĩ rũgendo tũgĩkinye Zayuni gĩkeno tũkona igũrũ twarĩkia kũhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Na merire meia narua utana soka rĩkĩiyũria rĩa makwendete no waku mũtheru nĩguo mahote Saitani mwene nduma na itho. Mwathani Guthii kahotwo nĩngoma rũgendo-inĩ nĩ rwa ng'aragu na nyota Mwathani ndũthaitĩre ngĩona thĩna na magerio Mwathani wakwa mbere ndigacoka gwa Saitani njĩrĩgĩrĩire muoyo. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno mũno. Nĩndakuona Samuel Gitau ũcoketie Isaiah 56 verse 6 and 7 plus 8. Nĩndona nĩmũcoketie wega. Ngai amũrathime mũno. Nĩndakuona Margaret Cloesh. Ngai akũrathime mũno mwaka mwerũ. Na nĩũngĩrĩire mũno na mwaka mwerũ. Ndiramenya nĩkĩ gĩatũma ũkire ũguo na mwaka mwerũ na ndigĩkũhĩtĩirie. Mwarĩ wa Zayuni nĩndakuona. Ngai amũrathime mũno mũno. Stanley Munye nĩndona nĩmũcoketie wega. Ngai amũrathime. Mũndũ ũgwĩtwo Jane Kimani. Ngai akũrathime. 5 nĩ 5 Mercy, amen. Ngai akũrathime. Dorcas Gitau. Ngai akũrathime. Mine Wanjiko nĩndakuona. Esther Karanja nĩndakuona. Na nĩmũhĩtũkaga kĩgeranio mũno. Na nĩguo njĩtagĩrĩra harĩa mũkũgwĩra nĩgetha ndĩmũrie kaĩ mũrakomire. Mbere Nelson nĩndakuona. Aya manyitaga ciothe. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ Isaiah 54 verse 6. Isaiah Ngai amũrathime mũno. Military nĩndakuona. George Kelly. Ngai amũrathime mũno mũno. Ndiota kũmũthoma inyuothe na nĩndĩmwendete nĩ tondũ wa Mwathani na Ngai amũtoranĩrie. Na tondũ mathaa maya nĩ Ngai ũtũhete na nĩ Ngai ũtũthurĩire mo. O harĩa ũrĩ mwena-inĩ wa fan page cigana ona Ngai amũrathime. Peter nĩmweheria mwena wa fan page. Mũndũ ũgwĩtwo Siko Njoroge nĩndakuona. Peter Ng'ang'a nĩndakuona. Ngai akũrathime. Teresa Jacob nĩndakuona. Wanjiko Anita nĩndakuona. Lucy Muthama. Ngai amũrathime mũno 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 na mwĩke wega na mũtũre mũikarĩte o hau. Rĩu ona haha no ũkwandĩka na mũno mũno ona ũkĩandĩkaga ũgathikĩrĩria kiugo kĩu. Na no nyende rĩrĩ twĩrute na kĩndũ gĩtagwo ngamĩra. Nĩ tondũ thomithio mũno mũno ũhoro wa nyamũ nĩ Reverend Lecho na Ngai akũrathime. Ngamĩra nĩ igagĩra irio thĩinĩ wa iguku-inĩ rĩake rĩayo. Rĩu nĩ rĩake kana gĩkũyũ gĩkĩ nakĩo nĩ kĩaritũhire. Ĩkeigĩra irio thĩinĩ wa iguku-inĩ rĩayo. Na rĩrĩa yaigĩra irio iguku-inĩ rĩ ndĩtũraga o hau. Nĩ nyitaga thabarĩ na ĩgathiĩ thabarĩ ndaihu mũno ya riũa, ya heho, ya rĩera rĩa mĩthemba yothe. No hĩndĩ ya thĩna yoka nĩguo ĩrutaga irio icio na ĩgacicokia ithagumia. Mwathani arogocwo mũno.
tugie na muthithu wa kiugo kia Ngai thiini wa ngoro-ini citu ihengera ici turathoma ri ciugo ici turathoma ri ciandikwo ngoro-ini citu na meciria-ini maitu o ta uria utariganagirwo ni riria waingirire standard 1 ni riria warikirie form 4 ni riria waingirire university na o ta uria utariganagirwo ni tumitugo tuothe wekaga twega na turu ugithoma kuma wanu nginya university ndukae kuriganirwo ni kiugo ona kimwe thiini wa kiugo-ini kia Ngai iria turathoma na nigetha kiugo tono kirihingana nigigukinyanira ati kiria mundu aigite ngoro nigikumutongoria tondu kiugo ni kirurumukaga thiini wa mundu na gigakorwo kiri uteithio munene muno na Ngai witu ni mwihokeku ingira na nie thiini wa Efeso 4 na tutiguthoma yothe kana no tuthome yothe ngwiraga ukarekereria roho wa Ngai haria twakinya na haria twakinyia riboti ukaigua uiganira ni tondu wa mwathani no gathi na mbere na hau hangi ni tondu Ngai witu no mwihokeku taingira na nie thiini ibuku ria Efeso 4 kwambiriria kamuri-ini ka mbere na ti kuriganirwo turiganirwo ni ibuku ria Danieli na kuguririo no ni wega kwamba guthikiriria uria Ngai witu arenda mandiko maroiga atiriri ni undu ucio ri ni nduire njohetwo ni undu wa mwathani ndamuthaitha muthiage na mithiire iria yaganirire na uhoro uria mwitiirwo uguo hena uhoro mwitiirwo no uhoro uyu ri mwitiirwo ri mwathani arogocwo ni witu hena uhoro twitiirwo hena uhoro tuthuriirwo hena uhoro twihokeirwo no uhoro uyu wihokeirwo ri ndirenda ukorwo niwe wihokeirwo uhoro uyu hamwe na nyumba yaku ukorwo niwe wihokeirwo uhoro uyu hamwe na andu aria mwitanitio nao mwathani arogocwo muno ukorwo niwe witiirwo uhoro uyu hamwe na muthuri waku na mutumia waku no karugama mwanya-ini muno ni tondu wa uhoro uyu witiirwo no ririkane Paulo akiariria kanitha wa Efeso ni kuohwo ohetwo na turitio hetwo ni tondu wa uhoro wa ma na reke ngwire ni akuriire njera muthuri uyu ni akuriire njera biu na Ngai witu akimuteithia muno na ario na kuu njera ri no ari na matunda aciaraga tondu haha umenye ni matiganite na andu megwitwa Baranaba na andu metagwo Johana Mariko na Johana Mariko ni arutire wira wari muru muno ona ari utungata-ini tondu ni atiganirie mundu ugwitwo Paulo riria mari na wira-ini muritu na nikio gitumaga wone ni kuri andu mahoraga makanitha-ini riria kwagia na construction irathie na mbere kana riria wira warituha acio ni roho wa Johana Mariko na andu acio matiganagiria andu riria wira warituha ni andu gwati muno mwathani arogocwo na gatagati-ini ka mundu ugwitwo Baranaba na mundu ugwitwo Mariko na mundu ugwitwo Paulo haha niho hagiire na njatukano gatagati-ini ka Baranaba na mundu ugwitwo Paulo tondu Baranaba ni akanirio akirwo ni Paulo tiga kumagana na mundu ugwitwo Johana Mariko tondu ni mutakayote na ni mundu utiganagiria andu weru-ini ni muhonoki mwega muno no ndangikunyitĩrĩra ni andu aria kanua rathimwo muno bishop rathimwo muno ni mundathimaga muno ni mutukenagia muno no wira ũngĩritũha rĩ na mbara ĩngĩritũha rĩ mundu ucio imagaraga agathie akũrũthagĩrĩrie wi haraihu akoragia mukinyitie hariu ni aria makwiraga atiri ndugamite rugiri-ini ndi gatagati-ini ka rugiri ndi kanwa no na ndo muthemba ucio ndona mwena uria ukuhota thie guo inyuĩ mwahota njuke kwanyu na inyuĩ mwahota njuke kwanyu mwahotwo nie ngoroga mwena uria wahotani Ngai witu arotuteithia muno twehererie roho wa mundu ugwitwo Johana Mariko mwathani arogocwo muno Paulo agikania Baranaba na hau niho njatukano ya Baranaba tondu ndingi matiwe ni matiganire na thutha wa Paulo gutigana na Baranaba na kugia na ngarari eri gugiciarwo mundu witagwo Silas Ngai akiamura moko ma mundu ugwitwo Paulo o hau kigongona-ini o hau ihinda-ini riu akiamura mundu ugwitwo Silas na akimuhoera na akimuigirira moko na niwe mohirwo nake na riria mohirwo na mundu ugwitwo Silas
maigira kuria ningi ni kwagire na mundu ungi wetagwo Oniso uria matwaranire na Paulo kahinda karaihu muno tondu Paulo onoho athire ona mbere guciara uhoro uria wi wa ma mwathani erogocwo muno ndatigire uhoro wa Ngai hau tuma haha hari mundu ugwitwo Johana Mariko ona gutwika tio topic iyo ni topic ya muthenya ungi nigetha wimenye na witauku no menye Ngai ni ateithagia andu ni ateithagia mundu agakwira no wona uyu roho ri naguo ni wa Johana Mariko riria wira wi muritu ni kuroraga kanitha na nikio gitumaga wone na makanitha maingi na hujia ni megwitikania nanie riria kwi harambe andu ni matiraga muno ti kwenda ni roho wa Johana Mariko tondu matirenda kunyitirira matirenda kuruta wira ucio muhunjia thakira kaithina wangania tano ko muthi kaitha wangania tano ko muthi tariki umuthi aini matiriri uguo ni harambe marorira ti kwenda tondu andu gutiri kindu moragira ta uhoro wa kunyitirira wira wa Ngai na maruta andu ni moragira muno magongona andu ni moragira muno ti kwenda ni roho wa Johana Mariko na watumire kugie na njatokano gatagati-ini ka mundu ugwitwo Paulo na mundu ugwitwo Baranaba niguo kiugo kia Ngai kiugaga mwathani erogocwo muno Paulo bagigikania mundu ugwitwo Baranaba akimwira matikoimagare na mundu uyu ugwitwo Johana Mariko tondu ni atutiganiirie riria twabatarite riria twari na thina ndatunyitiriire riria twabataraga tumai twa kunywa muthuri uyu ndatuheire nari na hinya riria twabataraga tuirio twakure tuhote guthii rugendo muthuri uyu ndaturirikanire mwathani erogocwo na akinyaga tene Johana Mariko na akoragwo hau muhonoku na ndarama nene akiuga ngumbuka nyumethi igwicia no na andu agithemba kiu no gwakinya hindi ya maruta ndarama ndionaga mundu wa kuhura bwana asifiwe sana karingaringa gationaga mundu wa kuhura mwathani erogocwo muno hindi yo nginya na manyanga maria mahiuragio uguo ni andu aria mainagira Ngai na manyanga na ni mwathani kugoca Ngai na indo icio hindi yo mationa mundu wa kuhura ni roho wa Johana Mariko kigongona-ini kia Ngai kianatiganirio ni andu ni tondu wa mathina no riria Paulo na Baranaba mathire kumira na riria uhoro ucio watwikire ni wanyitana ni gocaga Ngai muno tondu ndigano ya Paulo na mundu ugwitwo Baranaba yari nditu na ndiari huthu tondu ni mundu maikaranitie ni mundu matungatite muno no ni mundu matungatite hamwe muno no Ngai akirekereria hinya moko-ini ma mundu ugwitwo Paulo akiamura Silas gatagati-ini ka njatokano ya mundu ugwitwo Baranaba na mundu ugwitwo Paulo Silas agiciarirwo hau gatagati na tikuga ati ni mbara yagiire undu mamenanire ni haria hagia nondu reke tuteithie mundu wike turumire mundu wike tumaundu tatugu tutakiagaga Ngai toro tuteithia ari na ari ithe witu na ndukanagie na roho wa Johana Mariko kiririria ona riria kanitha urakwo kiririria ona riria nyumba ya Ngai iragurwo ite kiririria ona riria kuragurwo maciri tiga gutira tiga gukorwo na roho ucio to no kuri ciero Silas no rikora mathina ni mambiriria gukuma thutha ukarigagwo ni kieng'ina niguo ndungatire no he handu we mukire hindi ya harambe ndiguthie nie ndire kindu kabothi ukahure makofi kana uthie uturie maru wire Ngai ririkana wira uyu wi mbere yaku mwathani erogocwo muno ati ni undu ucio ri ni nduire njohetwo ni undu wa mwathani ndamuthaitha muthiage na mithira iria yaganiriire na uhoro uria mwitiirwo uhoro uyu twitiirwo ni Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mutheru rekei tuthie na mithire iria yagiriire mukinyukirie wa kiroho muiguire wa kiroho muonere wa kiroho nigetha tuhote gutoria wara wothe wa mucukani mwathani erogocwo na ni igua ni kuri andu mehita mako ni ndoigire harambe cia kanitha ucio ndikwenda bwana asifiwe ti kwenda ni roho wa Johana Mariko na ni njui wanekora hateka-ini iyo ya gukorwo wiroho-ini wa wiroho-ini ucio wa Johana Mariko mandiko makoiga atiriri mwinyihitie muno na muhoreire na mukiririirie ningi mukiranagire mwendaine o mundu na mwikagire kio gia gutura mugwatanitio hau niho ngwendaga tukinye mugwatanitio hamwe na ngwataniro iria yumaga kuri roho muohanitio na thayu mwathani erogocwo muno andu aria mari bururi-ini wa Kenya thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai na andu aria mari mabururi ma nanja thiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai
andũ arĩa maratwĩrorera marĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, arĩa maratwĩrorera marĩ YouTube, arĩa maratwĩrorera marĩ fan page-inĩ, o harĩa ũratũnyitũkĩria ũrĩ, tũtiohithanĩtio nawe nĩ kĩndũ kĩngĩ, tuohithanĩtio hamwe nawe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho. Kĩrĩa ngwenda nĩ thayũ, kĩrĩa ngwenda nĩ gĩkeno, no ririkana wohithanĩtio na niĩ, ũkohithanio na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV nĩ thayũ. Kũngĩkinyanĩra ta mũciari ithe wa kĩgongona nĩ nguma ndĩthare, Mwathani arogocwo. Kũngĩkinyanĩra nĩ ngũingĩra thabina, kũngĩkinyanĩra nĩ nguma ndĩthare, nĩ tondũ thĩ nĩ gũka kũnũhwo, nĩ ngwĩthara hamwe nawe, nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩrĩa tũnyitithanĩtio nayo nawe nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ ngũhoya ihoya Ngai etĩkĩrie ngwatanĩro ĩno ĩtũre, ngwatanĩro ĩno ĩrũme, ngwatanĩro ĩno ĩkorwo na thayũ, ona wĩ kũrĩa ũrĩ ũnjũĩ na ũtanjũĩ, itakũĩ na ngũĩ, tũgĩe na mũrũgamo ũmwe tu wa ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho Mũtheru. Na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ndĩmakanagia kũrĩa ũrĩ, ndĩmakanagia kũrĩa ũraikara, ndĩmakanagia ũrĩa ũtariĩ, bata nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩkorwo ho. Nĩ tondũ ihinda rĩa gwĩthara nĩ ikinyu, ihinda rĩa kuma cioho-inĩ cia kũninwo nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ ithe witũ. Ihinda rĩa gũtua matua mega na marũmu, tũtungate Ngai ũyũ twĩtĩte no tũthurĩte nĩ ikinyu, ariũ na aarĩ ithe witũ. Na toguo Loti atatigire athoni ake na thutha, toguo Nuhu mahonokire marĩ anana, ũguo noguo gũkorwo wĩ namba-inĩ icio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gũtiramakania ũhoro wa Ngai ũhatĩrĩirio nginya ha, gũtiramakania maũru ũru ũthuthungĩirio ũguo ta matu, Mwathani arogocwo nginya ha. No Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na Ngai ũrĩa ũikarĩte thĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ũmũthikĩrĩrie kuma kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩtũnyitithanĩtie, nĩ tondũ nĩ umĩte kĩoho-inĩ kĩa waganu wa ihiko cia rũme kwa rũme, nĩ tondũ nĩ umĩte kĩoho-inĩ kĩa waganu kĩa ũhoi wa mĩhianano, nĩ ũtiganĩte na cioho ciothe cia ũmaraya, na ũgatigana na kunanga maathani 10 ma Ngai, tũkagwatithanio nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru. Na ngwatanĩro ĩno tuohithanĩtie nawe nĩ ĩrĩ na thayũ ngoro-inĩ yaku, na wakorwo wĩ na thayũ gameni, na niĩ nĩ ndĩ na thayũ nawe, na nĩ ndĩ na gĩkeno nawe, Mwathani arogocwo mũno. Nĩ wega nĩ tondũ Nuhu nĩonaga andũ arĩa othe maingĩra thabina, nĩ wega nĩ tondũ mũndũ ũgwĩtwo Loti nĩonaga andũ arĩa othe mahonokio kũrĩ mwaki na ũbiriti. Niĩ no njage gũkuona wĩ harĩa ũrĩ, na no njage gũkinyĩrĩra wega, ona tũngĩtũngana bara rĩngĩ na no tũhĩtũkane, ariũ na aarĩ ithe witũ. No nĩ tondũ wa ngwatanĩro ĩno ya Roho Mũtheru, igũrũ rĩrĩ nĩ rĩgũtũhonokia, nĩ rĩgũtwarĩrĩria, nĩ rĩgũtũthara thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wakorwo wĩ mũigua Ngai wĩ hau ũrĩ, na nĩ wathĩkagĩra Ngai, nĩ wathĩkagĩra kiugo kĩa Ngai, nĩ ũnyuĩte gĩthima-inĩ kĩa Ngai, na ũgatongorio nĩ kiugo kĩa Ngai, na ndũhana Johana Mariko ũrĩa ũtiganagia wĩra rĩrĩa waritũha, rĩrĩa ũrabatara finance yakoima agathiĩ agoka mwarĩkia gwaka na mwagita. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na aarĩ ithe witũ, o harĩa ũrĩ tũgĩe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho Mũtheru ũnjũĩ na itakũĩ, tũgĩe na ngwatanĩro njega ĩrĩa ĩtathiraga, ĩrĩa ĩrekagĩrĩrio kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki, na nĩ ũkũgĩa na thayũ ngoro-inĩ, nĩ kũmenya he mũndũ ũkuĩte mũrigo waku, na he mũndũ wĩkĩrĩte rũirigo-inĩ rwa mwaki wa Roho Mũtheru, he mũndũ ũgũtaranĩirie na nyũmba yake, nĩ tondũ wĩ thĩinĩ wa Theophilus family, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na wĩ mũrata wa Ngai, na wĩ mũthure na wĩ mwamũre, mũndũ ũrĩa wĩ na gũtũ, na mũndũ ũrĩa ũhetwo roho wa ũgĩ na roho wa ũtaũku, wataũkwo Ngai akũrathime. Na arĩa mataigua maikaraga magegete ũguo makiugaga nĩ ũndathimaga mũno, no gũtirĩ ũtaũku thĩinĩ wa meciria mao, ona gũtirĩ no kuoku thĩinĩ wa ngoro-inĩ ciao. Ngai aromũhingũra maitho,
Ngai arohingũra meciria manyu, Ngai arotũma ngoro cianyu igie na ũgĩ na igie na ũmenyo na itaũkwo gĩtũmi kĩa ndũmĩrĩri iria ndĩrarekereria na iria irarekererio thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũguo wĩ harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra twĩ ngwatanĩro hamwe nawe, na ti ngwatanĩro ya kũnyitanĩra hamwe nawe tunange maathani ma Ngai, nĩ gũtirĩrĩra maathani ma Ngai. Rĩu ndĩrerire mũndũ ũngĩ atĩrĩrĩ haha na ndananyita wega, ndĩrona ta tukanĩrwo. Rĩu ona ti ta rĩrĩa Musa abacanagia maathani magatũkanga, akamoya akamacokanĩrĩria na akamatwarĩra Isiraeli. Rĩu nĩ gũicũhio maicũhĩtio. Mwathani arogocwo. Rĩu Ngai ũyũ agĩirwo kanya thĩinĩ wa thĩ, rĩu Ngai ũyũ agĩirwo kanya thĩinĩ wa mũhuro wa riũa. Ngai nĩ agũteithĩtie ũkarũgama mwanya-inĩ, na niĩ ndũgame mwanya-inĩ, tũgĩe na ngwatanĩro njega ya Roho Mũtheru. Wĩ kũrĩa ũrĩ na niĩ ndĩ kũrĩa ũrĩ, ũigue mũgambo wa Ngai na ũrũmie na wathĩkĩre mũno na ũtĩe mũno, na niĩ ndĩ ũtĩe mũno na ndĩwĩnyihĩrie mũno, nĩgetha ngwatanĩro ĩno ya Roho Mũtheru ĩtũre tuohithanĩtie, na yatuohithania tũgĩe na thayũ nawe, na rũgendo nĩ rũgũkũhũthĩra ũrĩa kũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Jesu nĩ kuononire gĩkuũ kĩa mũndũ ũgwĩtwo Lazaro arĩ bũrũri-inĩ wa Bethania, akĩra arutwo ake nĩ tumagarei nĩ tondũ mũrata witũ Lazaro nĩ ahurũkĩte na nĩ akomete. Nao magĩkĩũria atĩrĩ, mũndũ ũkomete rĩ, tũragĩthiĩ kũmwarahũra wake. No matiataũkĩtwo, matiamenyete nĩ toro wa mũthemba ũrĩkũ. Ũguo noguo nawe no wage gũtaũkwo. Ona arutwo Jesu Kristo nĩ matwaranaga nake, no makaga gũtaũkwo na makaga kũmenya. No ihinda rĩa gũtaũkwo rĩakinya, ihinda rĩa Roho Mũtheru wa Ngai rĩakinya, nĩ mataũkagwo na makaguũkĩrwo. Onawe ndũrĩ nduma-inĩ, ũrĩ ũtheri-inĩ wa kiugo-inĩ kĩa Ngai, na ndũrĩ nja, wĩ thĩinĩ mũno thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka ga Theophilus TV. Mwathani arogocwo mũno. Tareke njokere kamũrĩ-inĩ ga gatatũ nĩgetha ũnyite na ũtaũkwo. Na mwĩkagĩre kĩo gĩa gũtũũra mũgwatanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, muohanĩtio na thayũ. Mwathani arogocwo mũno. Ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, Roho Mũtheru wa Ngai. Roho Mũtheru nĩ arĩ hinya, Roho mũrutani mũnene, Roho Mũtheru, na ndũngĩruma Roho wa Ngai ũtũũre muoyo. Ndũngĩnyũrũria Roho wa Ngai, nĩ tondũ ũngĩmũruma ndũkoherwo orĩ kana orĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ njũĩ andũ mananyũrũria, andũ arĩa maragia na thiomi, andũ mananyũrũria, ona manakorwo magĩcibĩk. Ngai witũ nĩ atũteithie mũno, ariũ na arĩ ithe witũ. Ndũkanakorwo wanoya rũrĩmĩ rwaku ũkanyũrũria thiomi iria ithiomagwo nĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra. Tũtũũre tuohanĩtio hamwe na ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho Mũtheru, tuohanĩtio nĩ tondũ wa thayũ. Ariũ na arĩ ithe witũ, wĩ hau ũrĩ, ta tua matua uge atĩrĩrĩ, nĩ tuohanĩtio nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, na ngwatanĩro ĩno ĩrehe thayũ nginya thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yakwa, nginya thĩinĩ wa wĩra-inĩ wakwa kũrĩa ndutaga. Ngwatanĩro ĩno ĩrehe gĩkeno nginya gatagatĩ-inĩ ka rĩrĩa ndĩrathiĩ na njĩra, nĩ kũmenya ndĩ ngwatanĩro-inĩ ya arĩa atheru. Ririkana mahinda marĩa Jesu Kristo arĩ mũtharaba igũrũ, arĩrĩria akiuga Eloi Eloi lama sabakithani, Ngai wakwa ũndiganĩirie nĩkĩ? Narĩo igũrũ rĩkĩembũka, hinya wa kwaria ũkĩoneka, akĩrũthĩrĩria Petero, akĩmwĩra na nyina, akĩmwĩra mũtumia ũyũ, mũrũguo nĩ ũcio. Mwathani arogocwo. Naye wa Petero makĩrwo, yocio nyũkwa. Mwathani arogocwo. Wewe mũrũ wa maitũ, wewe mwarĩ wa maitũ, nĩgetha tũnyitanĩrĩre na nĩgetha twĩkĩrane hinya ũtungata-inĩ ũyũ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Wĩ harĩa ũrĩ, thayũ wa Ngai ũrogĩa nawe, hinya wa Ngai witũ ũrogĩa nawe, ũtorania wa Ngai witũ ũrogĩa hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwatanĩro ĩno ĩgĩe nginya gwaku mũciĩ kũrĩa gũtarĩ thayũ na kũrĩa gũtarĩ ngwatanĩro. Ngwatanĩro ĩno ĩgĩe na hinya nginya gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa makũnyararaga na andũ arĩa makũmenaga. Ngwatanĩro ĩno ya Roho Mũtheru ĩtũme andũ acio mambĩrĩrie gũgũcaria, ĩtũme andũ acio mambĩrĩrie gũgũtĩĩa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ohithanio hamwe na kiugo kĩa Ngai,
ohithanio nĩ roho mũtheru wa Ngai na wohithanio na kĩgongona kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ, Ngai ũrĩa ũrĩ hinya, Ngai mũthingu, Ngai mũtheru, nĩ tondũ ngwatanĩro ĩno nĩwe ĩrabatarania na wĩ kũrĩa ũrĩ na harĩa ũikarĩte. Ndakũgitĩrithia na mwaki wa roho mũtheru, ndakũgitĩrithia na thakame ya Jesu Kristo, na ndagwĩtĩria rũirigo rwega rwa wendo wa roho mũtheru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngwatanĩro ĩrĩa yumaga kũrĩ roho muohanĩtio na thayũ, tondũ roho wa Ngai nĩ arĩ thayũ, roho mũtheru wa Ngai nĩ arĩ gĩkeno, roho wa Ngai mũtheru nĩ arĩ gĩkindĩrio kĩega. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ngai witũ aromũririkana na mwĩke maũndũ mega. Kĩrĩa kĩratũma ũguo nĩkĩ? Kĩrĩa kĩratũma njuge ũguo nĩkĩ? Nĩ tondũ tũrĩ o mwĩrĩ ũmwe wa Kristo Jesu, na Jesu Kristo mwana wa Ngai ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ambirwo nĩ tondũ waku na nĩ tondũ wakwa, na thakame ĩno yaitĩkire, thakame ĩno yaitirwo, thakame ĩno yanyũrũrũkire nĩ tũthambĩtie na ĩgatũtheria ariũ na arĩ ithe witũ. Naguo roho mũtheru wa Ngai oka akora twĩ ngwatanĩro na tũnyitanĩte, ndaiguire thĩna kũharũrũka mĩtwe-inĩ ya atũmwo, ndaiguire thĩna kũharũrũka mĩtwe-inĩ ya arutwo, nao makĩambĩrĩria kwaria na thiomi, na roho wa guoya ũgĩthenga thĩinĩ wao, makĩambĩrĩria kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ona arĩa mamarigicĩirie hau marĩ andũ aingĩ mũno, ona mambĩrĩria kuga nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi ya mũthondekano. Mũrũ ithe witũ mũndũ gwĩtwo Petro akĩrũgama na akĩmera ĩhĩ, ona thaa ici rĩ gũtirĩ kũndũ kũhingũrĩtwo kwa mũng'ari, gũtirĩ kũndũ kũhingũrĩtwo gwa karũhũ, gũtirĩ kũndũ kũhingũrĩtwo kũrĩa njohi yendagio. Mwathani arogocwo, Bwana asifiwe sana. Akĩhunjia tũnua tũrĩa tuothe twarĩtie ũru igũrũ rĩa roho mũtheru wa Ngai, tũkĩhonoka na tũkiuga Jesu nĩ mwathani, na gũkĩhonoka andũ makĩria ma 3,000. Ngai toro tũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tumenye nĩ tũrabatarania ngwatanĩro njega ya roho mũtheru gatagatĩ-inĩ ga ũtungata ũrĩa tũratungata na gatagatĩ-inĩ ga kiugo kĩrĩa Ngai arekereirie thĩinĩ wa tũnua-inĩ twitũ, thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ. Tumenye rĩu kĩrĩa tũrabatara nĩ ngwatanĩro ya thayũ, na tuohithanio nawe, na tũkuohithanio nawe ũrĩ o kũrĩa ũrĩ. Gũtiramakania kana wĩ Laikipia, gũtiramakania kana wĩ Kitale, gũtiramakania kana wĩ Eldoret, gũtiramakania kana wĩ Mombasa, gũtiramakania kana wĩ Mtwapa, kana wĩ Malindi, gũtiramakania kana wĩ South Africa, gũtiramakania kana wĩ Canada, gũtiramakania kana wĩ USA kana UK, kana wĩ mabũrũri mothe marĩa matũrigicĩirie, kana bũrũri ũyũ witũ wa Kenya, ituri ciothe cia bũrũri wa Kenya, nĩ tuohithanĩtio nĩ roho mũtheru na twĩna ngwatanĩro ya roho mũtheru, tondũ korwo ndĩrĩho ndũngĩikaraga wetereire ũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai. Kĩgongona-inĩ gĩa ũthingu na ũtheru thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma Hwaini ona hema-inĩ ya gĩtũngano nĩ ngwatanĩro njega ĩrĩa ĩrekereirio nĩ Ngai ithe, Ngai mũriũ na Ngai roho mũtheru, na ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgũtũra. Na wakorwo nĩ ũrabatara ũgitĩri, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgũkũhe ũgitĩri. Wakorwo nĩ ũrabatara gũingĩra thabina, ngwatanĩro ĩno ĩgũtũma ũingĩre thabina. Wakorwo nĩ ũrahonokio kuma cioho-inĩ cia mwaki, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩgũkũhonokia cioho-inĩ cia mwaki, tondũ nĩ wĩkũranĩte na nĩ wĩrutĩte gũtigana na ũhoi wa mĩhianano, gũtigana na waganu wa mĩthemba yothe, ũkeyohithania na ngwatanĩro ĩno ya andũ arĩa aigua Ngai na andũ arĩa Ngai endete na arĩa athurĩte na akamũra. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twaiguanĩra hau ariũ na arĩ ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũũria atĩrĩrĩ, rĩu ngwatanĩro ĩno ĩngĩgĩkorwo atĩa na niĩ ndĩkĩrĩ o kũraihu, ĩngĩgĩkorwo ho atĩa na niĩ kuma haha nginya Kenya rĩ katarĩ mairo nyingĩ, kora makio nĩkĩ? Roho ũyũ wa Ngai mũtheru nĩ mũtheru na ndarĩ handũ atarĩ. Ngai ithe, Ngai mũriũ, Ngai roho mũtheru, gũtirĩ handũ matarĩ. Mwathani arogocwo. Nao matũraga mendanĩte, marutaga wĩra me kĩndũ gĩkĩ. Niĩ nawe nĩ ithuĩ tũgĩa na ngarari ta mũndũ ũgwĩtwo Paulo na Baranaba, na magatũkana nake Silas akoneka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ thĩinĩ wa kũmũraini gaka nĩ roiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa na inyuĩ mwetirwo, mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Hau nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Tareke ngũcokerera rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe, ũguo niĩ nawe, kana wĩ gũkũ, kana wĩ na nja, kana wĩ kũraihu, kana wĩ gũkuhĩ,
tuohithanĩtio na mwĩrĩ o ũmwe wa Kristo, na tuohithanĩtio nawe nĩ thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na roho tũraria ũhoro wake no ũmwe. Bwana asifiwe sana. Na nĩwe ũtũmĩte tũnyitane, na nĩkĩo twetirwo thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV, nĩkĩo twetirwo niĩ hamwe nawe, na twetirwo nĩgetha tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro. Mwathani arogocwo. O kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Niĩ ti niĩ ndagwĩtire. By the way, ingĩerirwo thure andũ arĩa marĩũkaga woro-inĩ, heane example na mũtigake kũigua ũru, toko ndingĩathurire Teresa Musume, toko ndingĩathurire Mine Wanjikũ, ndingĩathurire Mĩrĩgĩtũ, ndingĩathurire Mĩrĩtere, ndingĩathurire Sena Njoki na Mary Nelson, toko ndingĩamũthurire. No tondũ ti niĩ thuranaga, nĩ ngwatanĩro ya Roho Mũtheru, ũkĩigua nĩ ũkwenda gũthurwo na nĩ wathurwo na nĩ wamũrwo na ũgĩkindĩrithio hau kaka. Bwana asifiwe sana. Rĩu wega nĩ ndũkaire ngoro nĩ niĩ, na niĩ ndikaire ngoro nĩwe. Twĩra nĩ mũrũ wa ithe witũ, mwarĩ wa ithe witũ, reke tũnyitane tũmanĩrĩrie rũgendo-inĩ. Tũine na ta mũini wa rwĩmbo, na ndimenyaga ecirĩtie atĩa akĩina rwĩmbo rũu. Ũmanagĩrĩriai rũgendo-inĩ, endana Ngai mũrĩ werũ-inĩ. Tondũ rĩrĩa mwĩ werũ-inĩ rĩ, ndũĩ kwĩ ng'aragu. Kũngĩkagĩa mũndũ kamwamũrania, mũkagĩa na ũgĩ mũtikanatahwo. Bwana asifiwe sana. Kamũraini gaka na njokere rĩngĩ. Nĩ kũrĩ mwĩrĩ o ũmwe na roho o ũmwe, o ta ũrĩa ona inyuĩ mwetirwo, mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Ũguo nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai, nĩ gũthurwo thurĩtwo wĩra-inĩ ũyũ wa Ngai. Ũrute ũtarĩ na ũhinga ngoro, ũtarĩ na meciria mathũku, no tuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai ũyũ ũtarĩ na ũndũ ngoro-inĩ yaku. Mwathani arogocwo. Mwĩrĩgagĩrĩre kĩĩrĩgĩrĩro o kĩrĩa kĩmwe kĩegemaine na gwĩtwo kwanyu. Githĩ ndũigua nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo? Ũguo rĩ, hangĩkorwo nĩ gwĩtwo twĩtĩtwo nĩ Ngai rĩ, na agatũthura na agatwamũra rĩ, ĩtĩkia atĩrĩrĩ, ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrĩa tuohithanĩtie nĩ gũtũma tũhonoke nduma-inĩ ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩrĩ kuo, nĩ gũtũma tũhonoke mathĩna-inĩ marĩa mangĩkorwo marĩ kuo. Ngwatanĩro ĩno na kũnyitana gũkũ na kiugo gĩkĩ kĩa Ngai gĩtũtongorie na kwĩrĩgĩrĩra tũgĩe na kuona, tũgĩe na kĩĩrĩgĩrĩro kĩega na kĩrũmu, na nĩ kĩĩrĩgĩrĩro kĩegemaine na gwĩtwo kũrĩa twĩtĩtwo, na tũgathurwo niĩ hamwe nawe, nĩ gĩgũtũhonokia mĩrimũ-inĩ ya mĩthemba yothe, mathĩna-inĩ ma mĩthemba yothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ũguo nĩ ngwatanĩro rĩu ĩrabatarania. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, itũ na nabii na tũmwa Jesu. Nĩguo ngwatanĩro ĩyo nĩ yau nau. Ngwatanĩro ya ma hatarĩ itherũ, itũ na nabii na tũmwa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũmenye nabii matigũikara handũ he gĩko. Atũmwa Jesu Kristo nĩ mathambirio na magĩthera nĩ thakame ĩno, na roho wa Ngai ũgĩũka igũrũ rĩao. Matigũikara handũ he gĩko, tondũ nĩcio itugĩ iria 12 iria ithondekeirwo tũhiga twĩ goro mũno kũrĩa matu-inĩ. O mũndũ akaneo kahiga gake. Mwathani arogocwo mũno, na ũhoro ũcio nĩ tũũthomete na no tũgũthiĩ na mbere na gũkĩũthoma. Mwathani arogocwo mũno. Ngwatanĩro ĩrĩa ĩho nĩ ya Roho Mũtheru, ngwatanĩro ĩrĩa ĩho nĩ ũtungata wa Ngai, na nĩwe gũtũgitĩrithia kũrĩa tũrĩ, nĩwe gũtũruta cioho-inĩ cia mũcukani, nĩwe gũtũma kũrĩa tũragerera ona gwakorwo kwĩ nduma, ona gwakorwo gwĩ thĩna. Mwathani arogocwo mũno. Ngwatanĩro ĩyo ĩgatũhotanĩra. Haleluya. Gũtekũmakania kũrĩa ũrĩ, gũtekũmakania kũrĩa ũikarĩte, gũtekũmakania ũrĩa ũtari, bata nĩ ũkorwo wĩ ngwatanĩro-inĩ. Mwathani arogocwo mũno. Nĩ twanyitanĩra hau andũ a Ngai, tareke tũrore naguo ũhoro wa wĩtĩkio, tondũ naguo nĩ ũkwenda kũrorwo mũno. Kamũraini ga gatano, nake Mwathani no ũmwe. Hau nĩ twĩtĩkanĩirie. Ugai nĩ twĩtĩkanĩirie. Hau nĩ twĩtĩkanĩirie. Mwathani ũrĩa tũratungata nĩ ũyũ, nĩ ũmwe. Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru.
mwathani arogocwo muno. Bwana asifiwe. Ati nake mwathani no umwe, naguo witikio o umwe, nakuo kubatithio o kumwe. Mwathani arogocwo. Nitwanyitanira ndungata cia Ngai. Ngai uyu twitikitie ni umwe. Uria wi guku, uria wi kuria, uria wi itherero ni Ngai umwe. Na witikio no umwe. Witikio ri tukuigaha. Na niki giki twitikitie? Ni twitikitie gukua na kuriuka kwa Jesu Kristo muro wa Ngai uria wi iguru muno. Na ni twitikitie ni muthamaki. Na ni twitikitie atiriri thaa ici ri ndagika-ini ino ri na ithaa riri ri aikarite guoko-ini kurio kwa Ngai, aikarite guoko-ini kurio kwa Jehova Jire. Na ni twitikitie atiriri hau Ngai nioimire kaburi-ini, niaikirio kaburi-ini na agikuruka kwa ngoma na agithia gitia safi. Uguo safi cia kuhingurirwo mathina-ini maria twaikitio thiini wamo ni daimono ciena muro wa Ngai uyu wi iguru muno, na ni atuhingurire tukiuma cioho-ini cia mirimu, tukiuma cioho-ini cia mathina. Uguo ni muthamaki turandira nake utoretie nginya gikuo, na gutire kwaiguika onge thiini wa thi utoretie gikuo muthamaki. Ona aria mari igweta ta Pilato, ona aria mari igweta ta Herode, ona aria mari igweta, ona gutire muthamaki ungi wanariuka, ona gutire muthamaki ona umwe wanakua kariuka, gutire thiini wa thi, gutire kwaiguika. Andu ni mariukagio ni muthamaki uyu wa thamaki, ni ariukirie andu aingi muno. Mwathani arogocwo. Akariukia ciana, akariukia iritu, athikwa Jairo akiriukia kairitu, akiriukia Lazaro. Bwana asifiwe sana. No hatire muthamaki ariukirie, tondu athamaki ni maiganeire uthamaki-ini wao. Na nikio ona umuthi uthamaki uyu geragia gutengerania na uthamaki wa Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Na nowe muthamaki uria wanariuka akoima kuri aria kuo. Ni twitikitie uguo, witikio cio ni umwe. Mwathani arogocwo muno. Ni twitikitie atiriri ni ambirwo mutharaba iguru, na ni twitikitie kuma thaa thita nginya thaa kenda ni kwagire nduma nene. Ni twitikitie gitama kia hekano ni giatukire, ni twitikitie ni kwagire githingithia, ni twitikitie makiuma hori moigire ati titheru uyu oima. Matiigire uyu ni muro wa Ngai to ndari muoyo, uyu oima, uyu uma muoyo ri ndagika ingiri oima muro wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Witikio cio tukorwo turi thiini waguo, na twitikie uguo niguo kuri. Bwana asifiwe sana. Uguo ni witikio o umwe. Kubatithio ri, kubatithio ti gwa tumai tunini, ni gwa kurindwo rui. Maandiko maragia uhoro wa rui. Mwathani arogocwo. Ni ndie kuri andu marutire uhoro wa puru na beseni na maundu maria mangi. Icio ni maundu ma kanitha na macio ndingagirira. Ndio ni uguri uriku wariho, na ndiruwaga na revelation ya mundu. No ithui kigongona gia Theophilus twitikitie gutwara andu rui na tukamabatithia. Na ni nderire Ngai ona angĩgatũrathima na mĩgũnda mĩnene ndakanareke njake puru kũu kanitha-inĩ ya kũbatithĩria andũ kũu. Na ngĩra Ngai ũguo nĩ ũguo hau ingĩaka puru reke njake kĩndũ kĩngĩ. Ngai angĩkandathima na njĩhokere mĩgũnda mĩnene ndikanake puru ya kũbatithĩria andũ. Ndũĩ nĩ ũthũngũ, nĩ ũnene. Ke tũhũthĩre tugaga rĩrĩ na gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tugaga ucio ni uthungu ni rebo ya uthungu tondu tu ya thungu niyo magikoragwo me uguo ndahũthĩra kiugo kĩu ndukae gũgikorwo uri na thĩna igũrũ rĩaguo. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ arotũteithia wĩtĩkio wa ũbatithio, ũbatithio wa rũĩ. Taririkana mũndũ ũgwĩtwo Philip, maandĩko moigaga thĩinĩ wa atũmwo akĩoywo nĩ roho wa Ngai akĩonio harĩ ũguo handũ haraihu mũno rĩ hena mũndũ wĩtagwo Mo-Ethiopian eunuch kana andũ arĩa matagimaraga, Mũhabashi. Kiugo kĩa Ngai rĩtwa rĩega nĩ Mũhabashi. Mwathani arogocwo okorwo ndirahĩtia. Na mũndũ ũcio Mũhabashi atĩ nĩ kiugo kĩa Ngai athomaga, na athomaga thĩinĩ wa gĩkũnjo-inĩ kĩa ibuku rĩa Isaia. Na nĩ ũkũnjĩra nĩ Isaia cigana atĩ athomaga atĩrĩrĩ, akirire ta kagondu ke mbere ya mũkamũri guoya. Nake mũndũ gwĩtwo Filipu ekũrĩa rĩrĩ akĩoywo nĩ roho wa Ngai agĩũka akĩmũrũgamia o mũrango-inĩ wa ngari ya mũndũ ũcio Mũhabashi.
mwathani arogocwo muno. Philip akirothia kina haya uyu ahumburitie gikunjo kia Isaia ati akirire ta kagondu kembere ya mukamuri akimuria atiriri uhoro ucio rathoma ni ukumenya wega. Nake mundu uyu Muhabashi akimuria ingikiumenya atia itarutitwo ni mundu na itathomithitio ni mundu. Akihingurira mundu wa Ngai ugwitwo Philip ngari yake, na Philip wari murutani wa kiugo na ni kundu kuingi muno arutanite. Akihingura mundu ugwitwo Philip akiingira ngari-ini magithie makiaragia akimuhe uhoro wa ubatithio. Mundu ucio akihinguka maitho akiona mai megutherera akimwira githe mai to wa maya. Undu uria ngietereire ukiri uriku. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia ariu na areithe witu na Ngai witu atwike maundu mega. Na hau tiho tugaga atire hau reke tutige uguo niguo kuri na gutire hindi undu uyu gucenjia kana ugaruruke. Mwathani arogocwo. Maandiko makoiga atiriri thiini wa kamuraini ga gatandatu, nake Ngai no umwe niwe ithe wa andu othe uria ukirite andu othe. Haho nyite muno, Ngai uria tumite thutha ri akirite andu othe. Itanjiragia atiriri niki gitumaga andu moneke tari athini. Akira andu othe ri akirite nginya thamaki, agakira nginya itonga, agakira nginya muthini. Ngai ucio twitikitie. Mwathani arogocwo. Akirite ki? Ayaya. Nake Ngai no umwe niwe ithe wa andu othe uria ukirite andu othe na kaiyura guothe ona agatura thiini wa andu othe. Nona andu nio mareruta thiini wa Ngai, andu nio mareruta thiini wa kiugo kia Ngai, tondu Ngai nie hariirie gutura thiini witu turi andu ake, turi ciana ciake. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu arotuteithia na arotwika maundu mega na Ngai witu arotumenyerera muno. Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome thiini wa kamuraini ka mugwanja. No riri mundu o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agereirwo kiheo ni Kristo. Tamaka gutiri mundu tari kiheo kia Ngai. Ona ici wona tugitia nacio guku ni iheo cia Ngai. Ona tongo wona andu magitia naguo ni iheo cia Ngai. Ona kauge kau heagwo gagwaka pulpit ino igagutongia ni wega na uge wa Ngai. Na ugacoka ukoima wega-ini wa Ngai ucio, ukona tari uge waku, ukona tari umenyo waku. Uge ucio winaguo wa guthondeka nginya kamera ino iratuoya, tiga kuona tari waku ati ni githomo. Ni wega na uge wa Ngai. Mwathani arogocwo. O mundu ni urona ndugamite haha, ni wega na uge wa Ngai. We uikarite hau uthikiriirie, ni wega na uge wa Ngai. Ariu na areithe witu ni twanyitanira na gutire mundu utahetwo kiheo na gutire mundu utagerereirwo. Tai mundu urithondekaga kamera ti uthondekaga TV, urithondekaga metha ti uthondekaga migeka. Mwathani arogocwo. To ni ugerereirwo ugi ucio no hetwo ugi ucio uyu wa kugocithia Ngai. No ugi uyu waria wahuna niguo tumite ume wega-ini wa Ngai. Watonga thi ino yothe riu ukona thi ino yothe niwe mutongu. Niwe mutongu, niwe wigweta muno. Ukona no unyaririe andu a Ngai matienyariirika. We niwe uguthira mbere tondu ugi ucio ri mweneguo ni abatairio niguo. Riu ni ihinda ikinyu Jesu Kristo agituma arutwo ake akimera ingirai muci uria muringaine naguo. Mwathani arogocwo muno. Ingirai na haha uthikiririe muno. And this is a prophecy. Bwana asifiwe sana. Na rigi prophecy citu nitucirekagiriria uguo ringi andu matekumenya tigaria magitumenyerete ni mataukagwo. Ingirai muci uria muringaine naguo, muohorerwo ndigiri na njagu yayo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Na muorio ri muge Mwathani ni abatairio niyo. Muge Mwathani ni abatairio nicio. Na guku njari atumia mehaririirie na itambaya na mathigi maroithiga atiriri hosana guthera kurathimwo niwe muro wa Daudi, magiciaragira macuka ni gikeno. Hallelujah. Tathikiriria muci uria ri ni unyararite ugi waguo
no kanyururia uge wa Ngai na riu wihariirie ni tondu wa refu iria muci uyu waigwo handu githunguri iguru handu hatugiru muno. Haleluya. Muci uyu geciria uria kunyarira Ngai no ria kunyarira andu a Ngai ndukunyarira andu a Ngai ndukunyarira kanitha wa Ngai uge ucio ni wa Ngai na Ngai uyu tondu ni mwihokeku na Ngai uyu tondu ni muthingu no tongo ucio ni wa Ngai na thi no ri ni ya Ngai. Mwathani ni abatairio ni ngoro yaku na waga kugaruruka ni gukuo thikwo na Ngai ni Ngai. Mwathani arogocwo. Mandiko makoiga atiri thiini wa kamari-ini ka mugwanja no riri o mundu witu ni aheirwo wega wa Ngai kuringana na uria agereirwo kiheo ni Kristo. Mandiko makoiga atiri thiini wa kamari-ini ga kanana. Mwathani arogocwo. Ni undu wa uguo kugitwo atiri hindi ria ambatire iguru ni etaheire itaha na akihe andu iheo. Akinya kurio thamaki-ini wa Ngai itaha riria etaheire ria arutwo ake aharurukirie iheo cia Roho Mutheru na iheo ici ikiheanwo iheo ici ikinengeranwo ni mundu utari na uru ngoro ni mundu utari na meciria mathuku ena meciria mathingu ena meciria ma gutuga andu ake na matugari iheo ici twaheo ri tugicia tukiambiriria guci misuse ni tondu ni ciatumire na ithuĩ tuthungire muno na twambate rebo iguru muno na nikio gitumaga wone nginya na ndagika ino ni kuri andu moigaga gutire Ngai ni tondu wa rebo iria mundu akinya ni tondu mundu ritwa riake ni riambatira muno ni tondu mundu ritwa riake ni riathi iguru muno gutiramakania ucio urangite thi yake ucio kinyangite tiri wake tondu tiri ti waku na ndoyo uria wombirwo na ndoyo uria uhana ni aragira ngoro iyo waga kugaruruka thiine wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Na kuri maundu Ngai ekuinainia kuri mithingi mwene hinya ekuinainia kuri kundu gukuinainio andu othe matetemeke na moige ti theru ucio ni muru wa Ngai na ndoyaga ihaki. Mwathani arogocwo. Ucio ni Jesu Kristo na ndoyaga ihaki ta andu athi. Madagitari ma thi othe no mahakwo. Mwathani arogocwo. Anania thi othe no mahakwo no muru wa Ngai ndehakwo na ndekuoya ihaki na kanitha ndukunyarirwo uria andu mareciria ihinda ritari ikinyu tutigutwarwo ihenya ihinda ritari ikinyu. Mwathani arogocwo. Tutikurutwo thino ni tondu wa kwenda kwa mundu na ni tondu wa kwenda kwa mwiri na thakame. Mwathani arogocwo. Thino ekinyangitwo ni anene thino ekinyangitwo ni athini thino ekinyangitwo ni atumia ndigwa na ciana cia ndigwa ni ya Ngai ti yaku. Mweneo ni abataritio ni ngoro iyo tondu ringithanitio na gitonga kiria kiahandire gicoka githie kwararamia makumbi ati nigetha riu gitirenda kugiwa ni athini riu nikio ima rebo-ini ndukunyarira nduguthukia wira uria Ngai witu ambiriirie thiine wa ritwa ria Ngai the Ngai Murio na Ngai Roho Mutheru. Mundu ukuigua igue wa gwitikie wa gukararie wa kumeria merie na giakinya nda gigucamire ta uki uria Jeremia oigire no ria Isaia aririe gikwagirire mwiri-ini waku thiine wa ritwa ria Jesu na gugikinyirira mithingi ino ya thi ni guthingithio tondu tongo uyu niguo tumite andu metire Ngai unene uyu niguo tumite andu manyarare Ngai utongo uyu na ugi uyu niguo tumite andu marigwo ni Ngai wa Isiraeli. Ngai ni agoka kumuonia ugi wanyu ni peanut utonga wanyu ni peanut gutiri kindu kiho. Mwathani arogocwo. Na nikumaka na niguo ndiratamburitwo thi na ndiroikaine thi yothe hinya wa Ngai witu noguo kuonekana thi ino na noguo kuonekana guku muhuro wa riua daimono ikiendaga na itekwenda na daimono hamwe na andu acio ni iguconoka muthenya barigici ni tondu wa thakame ira itikire guku muhuro wa riua iratukana na tiri uyu andu maretia naguo. Tiri uyu ni mukure na umbitwo na moko ma Ngai the Jehova Jire Ngai utari itheru. Mwathani arogocwo muno. Mundu uria wina gutu gwa kuigua ni akiigue. Mwathani arogocwo ati itaha riria etaheire. Mwathani arogocwo riu ni riganu
nĩ ũndũ wa ũguo kugĩtwo atĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa ambatire igũrũ nĩetaheire itaha na akĩhe andũ iheo. Itaha rĩrĩa etaheire rĩu nĩ rĩiganu. Mwathani arogocwo. Na nĩngenaga nĩ kiugo gĩkĩ tondũ gĩtigarũrũkaga, gĩticenjagia, gĩtikũraga. Nĩ athamaki aigana athĩ manakuona makariganĩra, ona angĩ makarutwo listi-inĩ tondũ magĩkuire tene. Mwathani arogocwo. No arĩa mathamakaga me thĩinĩ wa kiugo gĩkĩ, arĩa mathamakaga me thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai ta Suleimani na Daudi matiriganagĩra. Igũrũ rĩao gũgĩũka gũgĩthamaka mũthamaki ũngĩ ũgwĩtwo Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, ũtũũraga aririkanagwo ta arakuire ira, ũtũũraga aririkanagwo ta akuire rũcinĩ, ũtũũraga aririkanagwo tarĩ hĩndĩ ya kaburi-inĩ, no akuire mĩaka 2000 mĩthiru. Na ngumo yake ndĩrĩ yacenjia kana ĩkagarũrũka. Yaku wakua ũgũthira no riganĩre na Ngai acoke erekere nyũmba yaku. Rũgama wega mũno na mwarĩ wa ithe witũ, wĩhande wega, nĩ tondũ mwene hinya ndwĩng'eng'ana nake, mwene ũhoti ndwĩng'eng'ana nake. Nĩ ũkũherithia kĩrĩa ũkũhota kũherithia, no ndwĩhota kũnina kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kĩrĩa kĩngenagia nĩ atĩ gĩkĩ ndwĩhota kũnina, gĩkĩ ndwĩhota gũthengia, gĩkĩ ndwĩhota gũcenjia, na gĩkĩ gĩtihota kũgarũrũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Bwana asifiwe sana. Nĩtũiguanĩra hau ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Tareke tũheo rwĩmbo niĩ nĩ ngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno ĩ, kana hihi Jesu angĩũka nĩ ngakorwo ho. Niĩ nĩ Jesu nĩ ngwendete wiki. Mwathani arogocwo. Nĩgetha tũcoke tũingĩre rĩrĩ thĩinĩ wa kamũraini ga kenda, na twĩ thĩinĩ wa Aefeso 4, na twambĩrĩrie kamũraini ka mbere, na rĩu tũgũcoka tũingĩre kamũraini ga kenda twaigua rwĩmbo rũu. God bless you. Mukirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru amũciarire mũtuĩke a ithe ũmwe, na mũtuĩke a nyina ũmwe, na mũhĩrĩga ũmwe, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Thiagai mũiyũirwo nĩ tha, mũkĩmenyagĩrĩra mathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Gĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Nĩire muoyo wa ma, gĩkĩo kĩheo gĩake, kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ, na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane,
mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene agake njerũ na mũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai mũrathime muno muno na mwĩke wega na nĩ nyĩmbo njega ndamũthaitha muno muno mũkirĩrĩrie andũ a Ngai nĩgetha twendane tũhote kũruta wĩra ũyũ. Mwathani arogocwo. Ona kotirwo tũgwĩtĩte nĩ irũgaga mbere rĩmwe rũrĩa ũgwĩtĩtio ũgakoraga nĩ rũcereirwo hanini, no Ngai witũ akĩrĩ o mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Tareke tũingĩre thĩinĩ wa verse 9. Hallelujah. Na ngwĩciria twĩ hamwe muno. Aefeso 4 verse 9. Rĩu rĩ ciugo ici atĩ ũthikĩrĩrie muno ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩaikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku. Mwathani arogocwo. Ucio waikũrũkire nowe ũrĩa wambatire igũrũ o igũrũ mũno nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. Nĩtwanyitanĩra. Ucio wambatire, ucio waikũrũkire, ambatire igũrũ mũno na agĩikũrũka gũkũ thĩ kũrĩa kũriku mũno. Kũrĩa kũriku nĩku tiga gũkũ tũrĩ, nĩ na gũkũ kwa ndaimono, na akĩruta wĩra ũrĩa abatiĩ kũruta, na agĩcoka ikũrũka gũkũ kũriku mũno akĩambata igũrũ mũno. O gũikũrũkire kũndũ kũriku noguo ambatire igũrũ mũno nĩgetha ahote kũiyũra kũndũ guothe. Ũguo nginya hau ũrĩ, hau ũreta haku, hinya wa Ngai witũ nĩ ũgũgũkinyĩra ho. Hau ũrona ta wenjete irima handũ hariku mũno, ũgaka nyũmba cia nathĩ cia underground, ta handũ tangĩkinyĩrĩka, handũ tangĩkinyĩrĩka we tondũ nĩ wĩgitagĩra, nĩ ũĩ kwĩgitĩra. Hau ũkinyĩtie mjengo waku wa nyũmba ya underground, na hau Jesu nĩ akĩrire na agĩikũrũka. Aikũrũkire na hau hariku gũkĩra hau haku. Hallelujah. Na nĩ aikũrũkire ho agĩcoka githĩ ndũgĩakaga ngoroba igũrũ nĩgetha wĩroragĩre athĩni a Ngai magĩikũrũka na makĩambata. Akĩambata igũrũ rĩaku, akĩambata igũrũ kũndũ kũraihu mũno. Ndiũĩ nyũmba ĩrĩa ndaihu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ya ngoroba cigana. Hau ũrona ũikarĩte gacũmbĩrĩ, mwene hinya ambatire igũrũ gũkĩra ngoroba ĩyo wonaga tarĩ yo igũrũ mũno, akĩambata mairo nyingĩ mũno na igũrũ nĩgetha onage kũndũ guothe. Ũguo ndarĩ kũndũ atoĩ, igũrũ mũno na gũkũ kũriku mũno gũtirĩ kũndũ Jesu witũ atoĩ. Nĩ atĩ ũratwĩra we, Mwathani arogocwo, nĩ atĩ ũroiga, nĩ hinya ũrĩkũ ũrona wĩnaguo, nĩ ũhoti ũrĩkũ ũrona wĩnaguo ũkĩrĩte wa mũrũ wa Ngai ũyũ wĩ igũrũ mũno. Nĩ kũ na gũkũ thĩ ũthiĩte ũkoiga atĩrĩ niĩ na kũngĩũka kũmomorwo gũkũ igũrũ rĩ, gũkũ thĩ ndingĩkinyĩrĩka tondũ ũrĩa njakĩte ndingĩkinyĩrĩka. Hewa ikũrũkire thĩ kũndũ kũriku mũno, mũthamaki wa thamaki ũtaramakio nĩ tĩri. Na kwenja tiga we ndethire katapira ta wewe thire katapira ga kwenja. Hallelujah. Tondũ we mwene hinya
no kuga nĩ kũgĩa njĩra ũkagĩa kagerera. Haleluya, mwathani arogocwo. Ambatire igũrũ piũ, haleluya, na agĩikũrũka thĩ piũ, nĩgetha ahote kũmenyana gũkũ thĩ ũrĩa gũtariĩ, na ahote kũmenyana kũrĩa igũrũ ũrĩa gũtariĩ, na nĩgetha ahotage kuona kũndũ guothe. Ũguo ndũrĩ handũ haku we, nĩ gwĩtua. Mwathani arogocwo, nĩ gwĩtua. Tũtirĩ handũ haitũ. Ugai amen, ndungata cia baba. Tũtirĩ handũ haitũ ithuĩ. Andũ a Ngai reke itwendane, tũiyũrĩtwo nĩ ũhoro ũrĩa wa ma na ũiguano wa ma, na tuohithanĩtio nĩ ngwatanĩro njega ĩrĩa yumaga kũrĩ Roho, tondũ thĩ ĩno ti itũ. Na tũmakaga mũno kũrĩa rĩ, kũrĩa nĩ kwa ng'ania, na akĩte nyũmba nginya underground. Hau akinyĩte nĩ kũrĩ waikũrũkire fiti nyingĩ mũno na thĩ, wĩtagwo Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na kũngĩ tũroraga ũguo, na kũrĩa akĩte nyũmba nginya underground, ũcio ti mũndũ wa gũthakwo nake. Na nyũmba ĩyo njiguaga nginya petrol station kũu thĩ, nginya thitoo cia irio, nginya cia mĩcinga. Ũngĩ nake akambatia, nĩwona kũrĩa nĩ kwa ng'ania, kũrĩa igũrũ rĩ nĩ kuo ikaraga, eroragĩra andũ ũguo kũrĩa thĩ, kũrĩ wakĩrire kũrĩa igũrũ, kũu igũrũ rĩ, akĩambata igũrũ, na ndũngĩkinya kũrĩa rĩ ona ũngĩenda. Ũguo ndũrĩ ũndũ ũhana. Mũthamaki wa thamaki nĩwe wĩna ũrĩa hana na ũrĩa atariĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu rĩ, ciugo ici atĩ ambatire igũrũ to cia kuonania atĩ ona gũikũrũka nĩ aikũrũkĩte gũkũ thĩ kũriku. No aigua nĩ gũkũ thĩ kĩ? Kũriku. We nĩ ũgĩkinyĩte kũndũ kũriku. Na nĩ ũĩ, we ũngĩkinyĩra maĩ ma nathĩ rĩ, ndũngĩhota gũkĩra hau. Ndũngĩhota, ũngĩtua kwanja na gũkũ thĩ atue atĩ nĩ ũgwaka mwako ũgũthe ihiga riume maĩ. Tũrĩtaga, nĩyo ĩtagwo borehole kana gĩthima. Ndũngĩhota gũkĩra hau. No mwene hinya kũu kũriku nĩ akĩrire nginya maĩ macio, agĩikũrũka agĩkĩra maĩ. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ arotũteithia, ariũ na arĩ ithe witũ. Indo ici ciratũma andũ manyarare Ngai nĩ cia gũkũ, na nĩ tondũ nyingĩ nĩ cia kũiya na cia kũhena, nĩ nĩkĩo gĩtũmaga one andũ magĩaka na gũkũ na arĩa angĩ magaka na gũkũ igũrũ ta nyoni. Haleluya, Ngai witũ arotũteithia mũno. Atĩ ũcio waikũrũkire nowe wambatire igũrũ, o igũrũ mũno, nĩgetha aiyũre kũndũ guothe. Haleluya. Nyũmba ĩyo wonaga ĩ ndaihu mũno, ĩrĩa ĩ ngumo mũno, ndikĩũĩ ũrĩa ĩtagwo, niĩ ndithiangĩte andũ aitũ, niĩ nginyĩte haha Kĩambu Gĩthũngũri, na nyũmba ĩrĩa ndaihu gwitũ haha Gĩthũngũri anga nĩ Diplomat ĩ hau, tondũ ĩrĩa yarĩ ndaihu tene mũno twamĩtaga anga top 10, anga nĩ yokire ĩgĩkĩrwo nĩyo. Rĩu niĩ icio nĩcio njũĩ nyũmba iria ndaihu mũno haha haitũ Gĩthũngũri. Mwathani arogocwo mũno, na nĩ cietigĩragwo. Nyũmba ĩrĩa ndaihu mũno thĩinĩ wa thĩ, we harĩ Ngai hatirĩ wĩra, tondũ igũrũ onage kũndũ guothe. Mwathani arogocwo. Nayo ũrona ndaihu mũno, gũtirĩ ihiga rĩgatigwo rĩikarĩte igũrũ wa rĩrĩa rĩngĩ. Thĩ ĩno yothe kũiganĩra guoko-inĩ gwake, tondũ nĩ Ngai. Haleluya. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria ũigue iheo ciaheanwo ũrĩa gwatuĩkire. Tathoma kamũra-inĩ ga 11, agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo. We wĩha rĩu ndiũĩ nĩ ũkuonekana haha, na angĩ anabii, na angĩ ahunjia, na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ, ona arutani. Githĩ ndũnaita harĩa atahire harĩa na akĩhe andũ iheo, andũ mambĩrĩria gũtarĩrwo iheo ciao,
na nä wambä gutaririria hana ikama mathaa maya na moi marugagio ai ona mathaa maya harä ndå matangä ka o rä twagä kinya climax Kaitå no mwĩhokeku agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo uga ameni hande ndo thiĩ ũkiugaga ameni agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo uga ameni na angĩ anabii koma ameni na angĩ ahunjia uga ameni na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ uga ameni ona arutani uga ameni wĩha nĩ kĩheo kĩrĩkũ wĩnakĩo gĩa ithe witũ nekire ũguo nĩkĩ atĩ nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke take tũthome kamũrĩri ga 12 matuĩke agĩrĩru kana nĩ ngĩrugaga mbere ya ndarama take tũthome kamũrĩri ga 12 tondũ na mathaa nĩ mathira nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya ũguo wĩ kũrĩ ũrĩ nĩ mwĩrĩ wa Kristo tũrongerera hinya mwathani arogocwo mũno Bwana asifiwe sana nĩ ibuku rĩna cama mũno na ibuku rĩega mũno nĩ tondũ nĩ kiugo kĩa Ngai oi mwene mathaa nĩ Ngai mwene ũrutani ũyũ nĩ Ngai Ngai amũrathime mũno mũno ariũ na arĩa ithe witũ Ngai angĩndeithia na ngĩhotithia no tũrĩkie ibuku rĩrĩ rĩa Efeso no horo cingĩigua nĩ wakinya hau kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekwendaga ĩgũkinyĩre nĩgetha ĩgũthagathage githĩ ndĩraigua tareke tũcokere kamũrĩni ga 12 nĩgetha andũ arĩa amũre matuĩke agĩrĩru kũna naguo wĩra wa gũtungatanĩra ũrutagwo naguo mwĩrĩ wa Kristo wongererwo hinya tacoka harĩa kamũrĩni ka 11 agĩkĩheana amwe matuĩke atũmwo na angĩ anabii na angĩ ahunjia na angĩ arĩithi a ngoro cia andũ ũguo ngoro ici nĩ irabatara kũrĩithio mwathani arogocwo ona arutani twagũtĩĩa mũno na twagũkumia ithe wa muoyo nĩ thengio nĩ tondũ wa kiugo gĩaku leke tũgũtungate na tũkũgocithie na tũgĩe na ngwatanĩro njega ya roho mũtheru arĩa marĩ kũraihu na arĩa marĩ gũkuhĩ na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ wega wa mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya roho mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩrogĩa na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene na ithuothe tuge amen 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 njĩtagwo Bishop John Githiri na twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwainĩ na tũgũkinyia hau muthenya wa ũmũthĩ no tũrathiĩ na mbere na mahoya maitũ na muthenya wa Sunday no tũreharĩrĩria ũhoro wa gũkorwo tũrĩ thikũ-inĩ ya 14 tũgatũngana kũrĩa Kawangware tũrute magongona maitũ ma mũro wa mbere ma first fruit nĩyo mũro wa mbere Ngai witũ nĩmo metagwo na gĩthweri marimbũko Ngai witũ atũteithie mũno na atũhotanĩre na magongona mothe ma gũthũngũthia na twetereire Ngai witũ atũhotanĩre na tũrũĩrĩre arĩa mũrĩ mahoya-inĩ thiĩ na mbere na mahoya arĩa mũrĩ mũthenya thiĩ na mbere na mahoya arĩa mũrĩ ũtukũ thiĩ na mbere na mahoya na Ngai amwĩke wega ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ namba citũ cia thimũ nĩ icio 0721 237982 ĩyo nĩ ya Reverend Rachel 0720 443464 kana 0722 470544 ũngĩenda gũtũma sadaka yaku no ũhũthĩre namba icio no ũhũthĩre paybill number 41981 Ngai amũrathime na mwĩke wega mũtikĩgĩe na thayũ wa Ngai gũkũ Kenya nĩ good night kũrĩ mabũrũri-inĩ good day Ngai amũrathime na mwĩke wega bye bye Yesu agĩũka indĩka korwo wega wa mwathani ũnyingĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao
Uruko kiega kiri matu-ini Nino ndiri mwago kano uruko Turia kunyarirwo ni athamaki a thi Tuteithie Mwathani tumagiririe nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Guthii guothe okinya cikaro citwinyarirwo nayo mĩĩrĩ itwinyarirwo mũno mũtigetigĩre oragia mĩĩrĩ nao matiendaga Jesu mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai anabii atheru nĩmarathire na gũtirĩ kiugo gĩtagakinya Gatũrũmĩire gũtirĩkairia Gandĩke watho-inĩ gatagakinya Nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Kirete oimite iguru Jesu amũtũmire athambie ndũrĩrĩ Rĩu atũire gũkũ anyarirĩkaga Nĩakambata igũrũ gĩikaro gĩake Nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Roho atũthĩrĩirio nĩ araika Ona gacũthĩrĩrio nĩ Jehova Jesu no kĩrĩrwe gĩthĩnjĩro-inĩ Ũira wakwa tũire ũgwati-inĩ Nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Jesu agaikũrũka na itu rĩa mbura Nĩiyũrĩte mwaki wa marakara Ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ norĩo ikoiga Ũcio nĩ Mwathani ndoya Ngai yake Nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Niĩ nĩngwĩyũria ndĩ gũkũ thĩ ĩno Jesu agĩũka ngakorwo wega wa Mwathani ũnyingĩrĩire hinya na ũcamba na ũmĩrĩru Nao matiendaga Jesu Mekĩrĩire nda ciao tarĩ Ngai Theophilus TV Mũrata wa Ngai.